Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ataigene arwaru murimu etagwo ika oya ika imuonio oya Ngai umenye urienda na oe Ngai umenye uria thuire ngoro kurathimwo ni ya mundu tarwaraga murimu etagwo njuku etũragio ni mahoya oya Ngai ndukanarware meciria murimu guthuka ti uria witagwo rumena uthukagia irikaniro uthu ni murimu muru na uiru ni murimu ninaga andu bururi wothe andu othe makimenana andu aitura mamenane othe ni maninanaga o mundu aragia cio kiuru mena uthu besira nageria uru na magathukia maundu mundu akeyo ndu waure ongi gitumi othe ni arwaru meciria uiru ndungihota guturia kikanira uiru rwaragia meciria wika wega gugathata mitwa na irikaniro igathuka mwago wanenea andu moigete gwi thayu menya mwago ni murimu wa mwiri witagwo itheru Ngai we oigire itheru ni meya andu aingi ni arwaru murimu witagwo ika oya ika imuonio oya Ngai umenye urienda na oe Ngai umenye uria thuire Mwiroreri na murumiriri wa Murata wa Ngai TV, Theophilus TV, ona Theophilus Church, gatano ga tariki 3 mweri wa 10 ni turakunyita ugeni thĩinĩ wa mahoya ma o mweri na maria twikaga gatano ka mbere ka o mweri. Na niĩ nĩ ndarũgama ndaiga mbeũ yakwa ndĩkwanangwo nĩ Mũyunani. Mahoya maya magakorwo marĩ ma gũcokia ngatho ni kumenya Ngai niwe kihumo kirathimo ciothe na makiria ni tugakorwo tukirianira giathi kia Mwathani. Ndatheria mwiri uyu ndatheria thakame ĩno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Amũkĩra igongona rĩrĩ tũrakũrutĩra ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Na ithandũkũ rĩrĩ warĩamũkĩra ũrĩa ũgũtaũkwo nĩrĩgũkuohora kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ,
netumete wana-inĩ wa nguo cia thigũkũ tũrabatara mĩgũnda na ngari tũkũhunjia Ngai. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya na gũthathaiya watheru. Ria roho wa maheni thĩinĩ waku tondũ mũthiro nĩ mũrekererie. Wĩnyihĩrie Ngai mũthuri ũyũ, wĩnyihĩrie Ngai mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi, mwĩnyihĩrie Ngai. Tũkĩmũgoca kũgerera nyĩmbo ona tũkĩruta kũgerera maandĩko make matheru. Nĩ tondũ wa gũtungumanio kũrĩa Ngai arorete gũtungumania andũ. Kwa sababu ya mahali watu we nĩ ũkũrũgama, wewe utasimama vyema. nawe wĩharĩrie gwĩtwo mũrogi. Wewe simama uitwe Tondũ rĩrĩa andũ mchawi. arĩa angĩ marathira, Watu we wakiangamia, nĩ gũtherema wewe ũratherema. utaendelea kuongea. Nĩ tarĩki 3 mweri wa 10 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, arĩ nĩyo Mother Church, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa tũhotanĩire naguo. Ngai nĩ ndakwambararia mĩaka 20 mĩthiru, ũguo tiguo ndarĩ. Mĩaka 10 mĩthiru, ũguo tiguo ndarĩ. No nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũrĩa ũrehanĩte na niĩ ũkĩnginyia haha, nĩ ũrĩa ũrehanĩte na niĩ Mwathani ũkandirikana. Wandutire hunyo-inĩ, ũkĩnduta thĩna-inĩ mũingĩ, ũkĩnduta rũkũngũ-inĩ rũingĩ, ũkĩnjiga metha-inĩ ya nene, ũgĩteithia kũgerera harĩ niĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũguo noguo tũracokia ngatho na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Angĩ nĩ magereire ruo-inĩ rũnene, angĩ nĩ magereire roho-inĩ mũũru wa mahĩtaga mũthenya na ũtukũ, no nĩ wamagitĩire. Roho ũrĩa wahĩtaga Daudi ũnyinyi-inĩ wake woimaga kũrĩ Saũlũ. Ũnyinyi-inĩ wa andũ nĩ mahĩtagwo nĩ Saũlũ, no nĩ watũmire makinyanĩre. Ũnyinyi-inĩ wakwa nĩ kũrĩ Saũlũ ũrĩa wahĩtaga, no nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ tondũ we nĩwe wagitĩrire Daudi. Roho wa Saũlũ ndwagiririe Daudi akũre, ona wamũteng'erio na wamũhĩta. Roho wa Saũlũ ndwagiririe Daudi aikarĩre gĩtĩ gĩa ũthamaki, ona wamũteng'eria, ona wamũhũmithia, ona werirĩria kũmũũraga. Kĩrĩa werĩire Daudi no gĩokire moko-inĩ make. We wĩ Ngai, wĩ Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, nĩ tuonete ũhotani waku. Daudi nĩ arutaga ũira akoiga nĩ ingĩakuire hĩndĩ ya Saũlũ, no nĩ nyonete ũhotani wa Ngai. Daudi nĩ arutaga ũira akoiga gũkirĩrĩria ndakirĩrĩirie o itegũthethũka, no ndiagire kuona wega na ũtugi wa Jehova, ndiagire kuona ũhotani wa Ngai, ndiagire kuona hinya wa Ngai, ndiagire kuona wĩhokeku wa Ngai. Ona ndateng'erio nĩ Saũlũ, onenda kũngũthithania na itimũ, onenda kũnjũraga, roho wa kĩũnũhu ndwagiririe Daudi aikarĩre gĩtĩ, ndwagiririe Daudi athamake. Roho wothe ũraganaga ndũkũgiria ũtuĩke kĩrĩa Ngai arenda. Roho wothe ũgũteng'eragia mũthenya na ũtukũ ndũkũgiria umĩranie ngoro na Ngai, na ndwĩkua ũtakinyĩte harĩa Ngai arenda ũkinye. Ona niĩ ndiĩkoma mbĩrĩra-inĩ, ndiĩkua. Ngai wakwa Mwathani wakwa itoigĩte thĩna ũrĩa ũrenda njuge, tondũ nĩ kĩrĩko twarĩire nawe. Andũ aya matiarĩ ho ngĩrĩa kĩrĩko nawe, ona niĩ ndiarĩ ho andũ aya mũkĩrĩa kĩrĩko nao, no thiri yakwa ĩ harĩ we Mwathani. Daudi atũũraga enyihĩirie Saũlũ, akĩmenyaga Saũlũ nĩ agũrũkaga, akĩmenyaga Saũlũ nĩ amũthũire, akĩmenyaga Saũlũ ndamwendete, no atũũraga amwenyihĩirie, no ndagire kuona ũhotani, ndagire kuona hinya wa igũrũ, ndagire kuona riri wa matu-inĩ, ndagire kuona State House, ndagire kuona mũciĩ wa ũthamaki, na ndagire gũikarĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ngũgũtĩĩa we mũrĩithi mwega, nĩ tondũ wa Masaũlũ marĩa matumaga na thutha,
nĩ tondũ wa macaũrũ marĩa mateng'eranagia na ithuĩ arĩa mendaga kũnũha kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ. We Ngai wa igũrũ, we mũrĩithi wa arĩithi, Jesu kĩgongona gĩtheru, matimũ nĩ maikĩtio nĩgetha matũthecithanie na rũthingo, no nĩ ũtũgitagĩra. Daudi no gũkumĩrĩra akumĩrĩire akĩeherera itimũ rĩa Saũlũ, ona arĩ na roho wa kĩũnũhu. Mwana ũyũ ndwarekire akue, tondũ nĩwe wamũĩ na marĩtwa make, nĩwe warekereirie maguta maitĩke kũgerera moko-inĩ ma ndungata yaku Samueli. Ũguo Saũlũ ona akĩgeria kũnũha, onoha kĩndũ gĩtangĩthira. Ona ithuĩ mũrĩithi mwega tũiguĩrĩre tha, no tũhe ũgitĩri mwega toyũ waheire ndungata yaku Daudi, toyũ waheire mũthamaki Daudi, nake agĩkũinĩra rwĩmbo ruotoria, agĩkũinĩra rwĩmbo rwa thaburi, agĩkĩra rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gake, atĩ tiga Jehova ararĩ mwena wakwa, ingĩrĩ kũhoteka. Nĩnyonete ũhotani wa Ngai, tiga Jehova amenyereire itũũra, Ngai wakwa mwathani wakwa, arĩa manarĩrangĩra marutaga wĩra wa tũhũ. Tiga ũrangĩre ngoro ĩno yakwa, niĩ ndingĩhota kũmĩrangĩra Ngai. Tiga ũrangĩre mwĩrĩ ũyũ wakwa Jehova, no ũhotithie gũkirĩrĩria kiugo-inĩ gĩaku. Thĩ ĩno no ĩremwo, no nĩ ndakwambararia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ wa ũhotani waku Ngai, nĩ tondũ wa hinya waku mũrĩithi mwega, nĩ tondũ wa ũtorania waku, we Jesu kĩgongona gĩtheru, we mũtheru na we mwagĩrĩru, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũhotanagĩra andũ ake. Nĩ ndagũtĩĩa Mwathani nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. Mĩaka 10 mĩthiru ũguo tiguo ndarĩ, mĩaka 20 mĩthiru ũguo tiguo ndarĩ, no nĩ nyonete ũhotani waku. Rĩu haha ũnginyĩtie no njetereire ikinya rĩrĩa rĩngĩ ũkũnginyũkithia. Ngai wakwa mwathani wakwa ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia thuri na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya mona ũhotani waku, aya mona hinya waku, aya mataũkwo nĩ ndũmĩrĩri yaku atĩ ũhotani nĩ mũnene ũrĩa ũmahotanĩire naguo. Nĩ njetereire ũmarute riri-inĩ ũyũ ũmatware riri-inĩ ũcio ũngĩ. Nĩ njetereire ũmakinyũkithie ikinya rĩa ũhotani nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Aya makũrĩire moko-inĩ ma Saũlũ akĩendaga na atekwenda. Aya magimarĩire moko-inĩ ma Saũlũ, Saũlũ akĩendaga na atekwenda. Makũrĩire moko-inĩ ma geringĩro, makũrĩire moko-inĩ ma andũ mang'aũranagia iheo, makũrĩire moko-inĩ ma andũ maikagia andũ nĩgetha magwe mahĩngwo mathire. No wanamagitĩra, wanamariĩra, wanamarũĩrĩra, nĩ wĩkĩte maũndũ mega. Ũyũ nĩ ũhotani waku. Iheo citũ Mwathani iteng'eranagio nacio mũthenya na ũtukũ. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ roho mũũru wa Saũlũ, no we wagitĩrire Daudi. Gitĩra iheo citũ, gitĩra wĩra waku, gitĩra ũtugi ũyũ waku, gitĩra ũnene ũyũ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we mũrĩithi mwega, wĩra ũyũ nĩ waku. Ũyũ ti wĩra wĩ moko-inĩ makwa, ũyũ nĩ wĩra wĩ moko-inĩ maku. Ngagwĩtigĩra mũno, ngakwambararia mũno, ngagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa ũtugi waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Mũthamaki wa thamaki, we ũthamakagĩra ngoro na meciria, we ũthamakagĩra mĩĩrĩ ĩno, we ũthamakagĩra ngoro ici. Nĩ twakwĩnyihĩria nĩ tondũ wa ũhotani waku. Kũrĩa tumĩte gũtiarĩ kwega, kũrĩa twagereire gũtiarĩ kwega, na harĩa tuoimĩrĩire andũ marĩ na ũhingata wa ici, arĩa mendaga kũiya iheo, arĩa mendaga kũharagania ũtonga, arĩa mendaga kũharagania kiugo gĩaku, nĩ ũhingata wa ici. No ndiagire kũmenya, ndiagire gũtaũkwo atĩ we wĩ Ngai ũhotanaga. Na aya matiagĩte gũtaũkwo na matiagĩte kũmenya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Tũrakũhoya tũtarĩ agĩrĩru maitho-inĩ maku, ona maitho-inĩ ma andũ, ona maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ona thĩinĩ wa bũrũri tũtirĩ agĩrĩru Mwathani, no nĩ twakwĩnyihĩria tu nĩ tondũ wa kiugo ũhotani. Ona tũtarĩ ega,
ona tutari atheru meciria ona tutari uthingu-ini no utheru-ini nituonete uhotani waku ninyonete wi Ngai ninyonete ni uri uhoti ninyonete ni uri hinya muingi nindakwambararia Ngai hona itari kigongona-ini gia uthingu ona itari utheru-ini andu aya ona matari uthingu-ini no utheru-ini ni tondu wa ihumo iria ituciarite nituonete uhotani waku ona tutagereire kuga wi Ngai nituonete uhotani waku no ni watuhotithia muthenya wa umuthi kwanirira na kuga uhotani waku ni muingi uria tuhotanire naguo ithuĩ ni tuhete ũgima wa mwĩrĩ ithuĩ ni tuhotanire mwathani ni utuhete hinya na uhotani ni utuhete hinya na uhotani nituonete utorania waku ni kuria marika maitu tuonire magithikwo ni kuri ciana ciathikirwo turi mathukuru ni kuri andu monjire twaciaritwo nao angi ni ithue angi ni itumumu angi Ngai kigongona kiama maciarirwo matari uria kuherethwo igite no ni ngugutia Ngai wa iguru ni tondu wa uhotani uria tuhotanire naguo ithuĩ turi muoyo ithuĩ turi agima riu tuhete ũgima wa mwĩrĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ reke tuge ũhotani waku nĩ mũingĩ na twanĩrĩre thĩ ĩno yothe tuge wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we wakirĩrĩirie ũgĩtorania moko-inĩ ma thamaki ũgĩtorania moko-inĩ ma thĩnjĩri Ngai ũgĩtorania moko-inĩ ma kĩrĩndĩ wokĩte wohore kĩrĩndĩ gĩkĩaga gũtaũkwo gĩkĩaga kũmenya nĩ ũhotani wa mareheire kũmatigithũkania na wathani mũũru kũmatigithũkania na cioho cia ndaimono rĩtwa rĩaku rĩrotugĩra Jesu mũthamaki wa thamaki Jesu mwene riri Jesu mwene thayũ Jesu mwene gĩkeno nĩndakwambararia mũno nĩndakwĩnyihĩria mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa ũhotani we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kũrĩa gũtarĩ gwatorio nĩ mbara nĩndakenio nĩ ũhotani waku nĩndakenio nĩ hinya waku nĩ matitherũku wĩra ũrutĩkĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ nĩndagũtĩĩa mũno Ngai reke ũhotani ũyũ ũthiĩ na mbere nyumĩrĩria umĩrĩria andũ aya wega-inĩ mũingĩ nyumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ tondũ nĩ ũrĩ tha mũrĩithi mwega rwa mbara citũ ciothe hinya waku reke wonekane warũĩrĩire Daudi o nginya rĩrĩa Saũlũ akomire kaburi ni ũndũ ategũkĩra Daudi agĩthamaka atarĩ na guoya Daudi agĩthamaka atekũgiwa nĩ Saũlũ roho wa Saũlũ ũkĩũhota we mũrĩithi warekire tũkũrĩre moko-inĩ ma Saũlũ na ndatũninire tũtikũninĩrwo kĩgongona-inĩ tũtigũthirĩra kĩgongona-inĩ tũtigũthirĩra wĩra-inĩ waku nĩtuonete ũhotani waku we Ngai wa igũrũ we ũthamakaga we ũrĩithagia we ũmenyagĩrĩra we nĩwe Ngai witũ nĩ ũhotanĩire athuri aya nĩ ũhotanĩire atumia aya nĩ ũhotanĩire anake na airĩtu umarutĩte ũkombo-inĩ wa Saũlũ ũkamũruta gũkũrĩra-inĩ gwa Saũlũ ũkamaruta moko-inĩ ma Saũlũ ũkamaruta moko-inĩ ma ndũoru no ũkamahanda moko-inĩ maku wega rĩu mena rwĩmbo rwerũ rĩu twĩna rwĩmbo rwerũ tũkiuga wĩ Ngai mũhotani wĩ Ngai ũtũhotanĩire ti-itherũ wĩ Ngai ũhotanĩte ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya aku nĩtwaina rwĩmbo rwerũ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩtwatara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe na tuona gũtirĩ kĩndũ tũrĩ nakĩo ũtatũhete Mwathani indo ciothe iria tũrathimĩte nacio ciumĩte harĩ we Jehova ũgima mwega wa mwĩrĩ umĩte harĩ we ũtorania wa meciria umĩte harĩ we nĩ ũtũkũrĩte Mwathani ũgatũtigithũkania na roho wa ũiru ũgatũtigithũkania na roho wa ũiru wĩhithĩte ũiru ũtarataũkĩka no mũndũ wĩ thĩinĩ wa roho nĩ aũmenyaga na akaũtaũkwo mũno rĩtwa rĩaku rĩrotugĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩ ũtũtigithũkanĩtie na moko marĩa mageri ngero nĩ ũtũtigithũkanĩtie na moko marĩa mathinĩkanagia nĩ ũtũtigithũkanĩtie na moko marĩa moraganaga ũgatũhanda moko-inĩ maku ũgatũhanda na ũgatumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ nĩndagũtĩĩa Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa tũhotanĩire naguo ti-itherũ nĩtuona wĩ Ngai
nituona ni utuhotanire nituona ni utulirikanite nidacokia ngatho ni tondu wa uhotani waku nidagutia ni tondu wa utugi waku nidakwambararia ni tondu ni ukoretwo wi wa mwena witu nduthinikanĩtie meciria maitu ona rĩrĩa manathinikanio nĩ arĩa matureraga ona rĩrĩa manathinikanio nĩ arĩa twanatũra nao we ndũmathinikanĩtie ngoro ici citũ ndũcithinikanĩtie ona ndũrĩ wareka ititikanie maũndũ nĩ ũtuohorete Ngai nĩ ũtũhotanĩire ngoro-inĩ citũ nĩ ũtũhotanĩire meciria-inĩ maitũ ona mĩrĩ ĩno itũ tondũ nĩ hekarũ yaku no ũgũthiĩ na mbere na kũmĩtheria na kũmĩhotanĩra yume mehia-inĩ yume waganu-inĩ nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia we wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũtacenjagia we wathathirie gĩkuũ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Daudi kũgerera itimũ-inĩ rĩa Saũlũ nĩ thengio nĩ ũthatĩtie ikuũ nyingĩ nĩ ũthatĩtie ikuũ citũ nĩ thengio nĩ gũthatia ikuũ citũ nĩ thengio nĩ gũthatia moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero nĩ ũthatĩtie ikuũ citũ rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo nĩ ũthatĩtie maũndũ marĩa Saũlũ anabangĩra Daudi nĩ ũthatĩtie maũndũ marĩa Saũlũ anecirĩria Daudi no ũkĩhonokia Daudi nĩ tondũ nĩ wamwendete Mwathani Ngai twahoya tumĩranie ngoro nawe ũtwende mũrĩithi mwega na ithuĩ tũkwende mũno Ngai witũ ũhotani waku mũnene woneke tũtigakirio tũingĩrio kaburi-inĩ matukũ maitũ matarĩ makinyu nĩ twarega Mwathani rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra aya matigũkua matukũ mao matarĩ makinyu aya matiĩhotomio tũũro-inĩ wao ona niĩ ndiĩhotomio tũũro-inĩ wakwa ndiĩthiĩ kaburi-inĩ ihinda rĩakwa rĩtarĩ ikinyu matukũ makwa nĩ matarĩtwo nĩ Bibilia nĩ matarĩtwo nĩ kiugo gĩaku matukũ ma andũ aya nĩ matarĩtwo nĩ kiugo gĩaku Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tuhotanĩre matukũ-inĩ maitũ tuhotanĩre mĩaka-inĩ itũ ũtumĩrĩrie wega-inĩ mũingĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ thengio nĩ gũtuohora nĩ thengio nĩ gũtũririkana nĩ thengio nĩ gũtũruta nĩ thengio nĩ gũtũthomithia rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra athuri aya matiĩrĩra rĩngĩ atumia aya matikũrĩra rĩngĩ anake na airĩtu matikũrĩra rĩngĩ ona ciana itikũrĩra rĩngĩ we wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu Jesũ mũrĩithi mwega Jesũ mũthamaki mwega nĩ ndagũtĩĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndagũtĩĩa ihinda rĩrĩ nĩ ũkũnyumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ nĩ ũkumĩrĩria andũ aya wega-inĩ mũingĩ tondũ nĩ twatara irathimo nĩ tuona ũhotani waku nĩ mũingĩ nĩ tuona ũhotani waku nĩ mũnene nĩ twagwĩtigĩra mũno wĩ ũtũhotanĩire nĩ twakwambararia mũno wĩ ũtũririkanĩte nĩ twakũgoca mũno wĩ ũtairĩtio ngoro nĩ ithuĩ andũ aitũ nĩ mairĩtio ngoro nĩ ithuĩ arata aitũ nĩ matũnyirĩte no we ndũtũnyirĩte we ndũirĩtio ngoro nĩ ithuĩ tondũ nĩ ũtũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ nĩ ũtũririkanĩte Ngai ũgatũkuĩra mũtharaba-inĩ thakame ĩgaitĩka ruo rũkaiguĩka mũkaya ũkaiguĩka ũkiuga Eli Eli lama sabakithani ũkĩona igũrũ tarĩ gũtiganĩirie no igũrũ nĩ gũkira rĩakirĩte rĩroreirie ũhotani wa methũri wa tũtembe ũrĩa Johana onirio thiri-inĩ ũrĩa onirio kũguũrĩrio-inĩ na akiuga ũyũ nĩwe mũhotani ũyũ nĩwe mũrĩithi wa arĩithi ũyũ nĩwe mũrutani wa arutani Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno wĩ ũtacenjagia wĩ ũtagarũrũkaga we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu nĩ tuona ũhotani waku ũrĩa tũhotanĩire naguo na ithuĩ nĩ twanyiha mũno na tuoiga we nĩwe Ngai witũ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ndikũinamĩrĩra mĩhianano niĩ ndikũinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame ngũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we Ngai ũtacenjagia Ngai ũtagarũrũkaga Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha ũiguanagĩra tha kĩrĩndĩ nĩ kĩagaga tha andũ arĩa mũcianĩirwo nĩ magaga tha
mutumia no agetha, muthuri no agetha, ciana no ciagetha, nowe wi Ngai uiyuritwo ni tha, aria mwitanitio nao no magetha, nowe ndwagaga kuiguanira tha. Nidagutia wiatoranagiria maguta maku, wiatoranagiria rurire rwaku, wiatoranagiria Muisiraeli riria remana riria hoya mihianano agukaira no wa muiguaga tondu ari mwana wa rwendo. Ritwa riaku rirotugira hithwe twe ciana cia rwendo. Ngai twambararia moko maitu na iguru tukiuga nituona uhotani waku, nituona hinya waku, nitwakugoca muno, nitwakwambararia muno, nitwagutia muno, na tuiga wewe muhotani. We ni uri hinya, we ni uri uhoti, we nducenjagia kana ukagaruruka. Twi moko-ini maku muriithi mwega, twi moko-ini maku mwene thayu, twi moko-ini maku mwene riri. We tuhotanire ugatuma nginya hatuko tukinyitio horo, haha tukinyite ndagika-ini no na ithaa riri, ni uhotani waku. Niwe uyu kunduta haha undorie ku, niwe uyu kungereria ku, nijetereire kuhotanirwo niwe, nijetereire kumiririo wega-ini muingi niwe. Nidagutia Ngai wa iguru ngikwira turirikane twi kigongona giaku, ndirikanira kigongona giki, ndirikanira athuri aya na atumia, ndirikanira anake na airitu, ndirikanira ciana nyinyi, ndirikanira Ngai wakwa mwathani wakwa ciana iria ci ciakwa, ciana iria uhete. Ngai ndirikanira ciana, ndirikanira athuri aya, ndirikanira atumia aya, ndirikanira anake na airitu, ndamathaithanirira ndagika-ini no na ithaa riri ngikwira andu aya ni kuri na maundu merire, no ndathiririe uhotani waku iguru riao. Ni kuri na maundu merire gwika na ngoro ciao, ni kuri na project cie moko-ini mao. Ngai tuma marikiririe, tuma mambiririe no turane hamwe nao, no mahotanire uria mundu eriririe. Moimiririe wega-ini muingi, moimiririe tugi-ini muingi, moimiririe uhotani-ini ungi munene thiini wa ritwa ria Jesu. Ndakwambararia na ndoiga wi mutheru, na ndoiga we ni uri uhotani, ndoiga we ni uri thayu, ndoiga ni uri gikeno, na ni wega-ini no tugi-ini wa Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Twahoya twetikia na twoiga ithuothe wi muhotani, na tuge amen, amen, amen. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩingithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha
no gũkũrio kaumembĩrĩra. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. O mwaka hana nĩathiaga gũtwarĩra mwana Samueli gakuo. O ta ũrĩa Hana athiaga kĩgongona-inĩ gũtwarĩra mwana wake gakuo, ona ithuĩ mũrata wa Ngai TV hamwe na Theophilus TV hamwe na Theophilus Church nĩ tũragwĩtĩra our monthly prayers, na nĩcio igakorwo mweri 3 wa 10 mwaka oro ũyũ, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ o nginyagia mathaa marĩa Ngai agatũteithia. Mahoya maya twĩtĩirwo nĩ Bishop John Githiri. Ũngĩgoka nĩ tũgacokia ngatho, tũthathaie hamwe na twĩre Ngai nĩ atwĩkĩte wega. Thimi ya mũthenya ũcio nĩ gũcokia ngatho, na oho nĩ tũkarĩanĩra gĩathĩ. Ĩtĩkĩra gũgoka. Niĩ njĩtagwo Sube. Okania imokoine maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba ũrora na kũngĩ. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩrĩra ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana twandĩkĩre email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Ona korwo ngĩa ndĩnyakagwo na ũtarĩ nĩ mũigĩrĩri, wendo wa mũthĩni na mwarĩ wa gĩtonga nĩ ta kwĩhumba kĩratũ kĩnene gũgũkĩra. None ndĩmũkia no thĩinĩ wakwa ndĩ gĩtonga kĩa wendo. Na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera matirũka. Tikairĩtu kau kanyu nĩkĩ mũkoragwo mwĩ tofauti ũguo? Na nĩ gũkinyaga gegaku. Rĩu karanegeneria andũ arabu maũndũ maingĩ atĩ ndarehete ari yakwa gwetha wĩra. Nĩ ũkũhota wĩra? Piũ. Tũrarĩ na mwanake ũngĩ gũkũ na nĩ aratũrakaririe mũno, nĩkĩo tũramũbitanirie. Koguo ũnjĩre o wega. Nĩndakwĩrĩra nĩ ũkũhota wĩra. Ũndũ wa mũico, mũciĩ ũyũ wakwa wĩna airĩtu na nĩ airĩtu a mũrũthi, ndikwenda kũigua. Mkate nayo kusema kweli siagi bata. Wewe unajua umekula umeshiba, sio uko sambamba already. Ni umeletea kikaa hivi. Nĩ o wa mwambĩrĩrio wana cihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya mũrata wa Ngai TV, nĩ kuga na gwĩka. Witũ arogocwo mũno, ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ithe witũ, na ngakena nĩ kũmenya nĩ ihinda hetwo nĩ Ngai rĩa kũmũtungata na rĩa kũmũcokeria ngatho. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV, na twĩho nĩgetha twambararie na tũnenehie rĩtwa rĩa Ngai na tũgoce rĩtwa rĩa Ngai
na tuge Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ mwagĩrĩru na nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Bwana Yesu asifiwe sana. Uguo wĩ karibu sana nigetha turute wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete na twarie kiugo kĩa Ngai witũ kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Ngwenda tũhoe nigetha tũingĩre ũtungata-inĩ witũ na gĩthomo-inĩ gitũ kĩa ibuku rĩa Danieli, na nigetha tũhote gũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa Ngai witũ atwĩhokeire, na tũhote kwaria, kũigua, gũthikĩrĩria na kuona, nigetha tũhote gũtwarithia kanitha ũyũ wa Ngai na mbere. Rekei tũhoe. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa mũno na ndakwĩhoka mũno wĩra-inĩ ũrĩa ũhete. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi mũnene, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ndakũgoca mũno Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, reke hinya waku wonekane. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya, reke thayũ na gĩkeno cionekane. Nĩ thengio Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa ũtũhete. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ ũrĩa wa ma na ũmenyo na ũtaũku. Na nĩ thengio nĩ gũtũkinyanĩria ihinda rĩrĩ. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na nĩ thengio Ngai we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ndakwĩnyihĩria na nĩ ndagũtũũgĩria mũno. Nĩ ndakwambararia mũno. Ndathimĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Marathimĩre wĩra wa moko mao. Marathimĩre biacara ciao tondũ wĩtagwo Ngai. Lathima athuri aya na atumia na anake na airĩtu makiumagara na makĩhũndũka. Ĩtĩkĩra ũkorwo wĩ Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre na mũikarĩre wao. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa ma kuonekana igũrũ rĩa mũikarĩre wao. Iguĩrĩra andũ aya aku tha, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twaganaga, nĩ twĩkaga maũndũ mategũgũtĩithia na maũndũ mategũkũgocithia. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, hinya waku reke wonekane. Na thayũ waku reke wonekane. Wĩhokeku waku reke wonekane. Nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndakũgoca mũno, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ndongoria maũndũ-inĩ mothe Mwathani. Ndongoria wĩra-inĩ ũyũ Ngai. Ndongoria ũtungata-inĩ ũyũ. Kũrĩa guothe mĩtambo itũ ĩrakinya, ndagũtheria na thakame ya Jesu Kristo, na ndahoya gwĩtĩkĩrĩka, na ndahoya kiugo gĩaku kũiguo na kũiguĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na nĩ ndakwambararia mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na nĩ ndakũgoca mũno. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Tũthondekere mũikarĩre witũ na mũtũũrĩre witũ, tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Kenia ngoro ĩno Mwathani na meciria maitũ.
kenia mĩrĩ ĩno Ngai ĩno ĩtagũtĩithagia na ĩtakũgocithagia ĩno ĩgacĩte na ĩkaremwo nĩ gũtuĩka hekarũ yaku. Tũrekere tu mũrĩithi ũrĩ hinya, tũrekere tu Ngai mwene ũhoti. Nĩ kwĩrirĩria twĩriragĩria gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ kwĩrirĩria twĩriragĩria gũgaikarania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ti therũ we wĩ Ngai, ti therũ we wĩ mwĩhokeku, ti therũ we nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti, ti therũ we wĩ Ngai, ti therũ we wĩ mũtheru, ti therũ we nĩ ũrĩ hinya Ngai. Reke tũkwambararie tu mũrĩithi ũrĩ thayũ, reke tũkwambararie tu mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ũhoti. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata Ngai TV oro ũndũ ũmwe na Theophilus TV. Rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Wainaina na niĩ rĩakwa nĩ Mũciri wa Mwangi, na ithuĩ ta timu ya mohoro ma Mũrata wa Ngai TV twĩ haha tũgĩgwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers marĩa tũkoragwo namo Friday ya mbere ya o mweri. Mahoya maya magakorwo marĩ ma tarĩki 3 mweri naguo nĩ wa 10 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo, na thimu ĩgakorwo arĩ gũcokia ngatho oro ũndũ ũmwe tũkĩrĩanĩra gĩathĩ. Nĩ twakũnyita ũgeni kũrĩa mahoya maya magakorwo magĩtongorio nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthini kwambĩrĩria thinacara cia rũciinĩ o gũthiĩ na mbere. Nĩ ũgekinyia kuo tondũ nĩtũgakorwo tũgwetereire. Ũka hamwe tũthathaie tũgoce na tũcokerie Ngai ngatho amu irathimo ciothe ciumaga kũrĩ we. Nĩ ũgoka tũgwatanĩre hamwe, ndũkanatĩre. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ amũrathime na Ngai amwĩke wega maũndũ-inĩ mothe na Ngai amũririkane. Ira hwaĩ-inĩ ndinahota kũingĩra nĩ kũigua ndĩraiguire hurũke tondũ nĩndĩraingĩrĩte rũcinĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo Jambo Radio, na wĩra ũyũ tondũ wa mbara cia rĩera-inĩ na kĩroho mũndũ arĩkagia show akaigua nogete ũkarigagwo na nĩ ya ithaa rĩu kana ya mathaa merĩ. Rĩu nĩndĩraigua no kwenda gũkĩhurũka ndikae gũkĩingĩhia mĩnoga mũno ningĩ ũmũthĩ na ũmũthĩ hwaĩ-inĩ na rũciũ hwaĩ-inĩ. Thikũ iria Ngai atũhete nĩ njega, mahinda marĩa Ngai atũhete nĩ mega. Rĩngĩ na rĩngĩ ingĩremagwo nĩ kũingĩra hĩndĩ ya Jambo Radio rũcinĩ kana hwaĩ-inĩ, ndũganduagĩre ũndũ tondũ wĩra ũyũ no ũmwe. Ndĩna kanitha-inĩ, ndĩna gũkũ studio, na no ndĩragĩtarajiwa maũndũ maingĩ, na tondũ no guoko kũmwe na ndĩrĩ o nyiki nĩ mwĩkaga wega nĩ understand na nĩ mwĩkaga wega nĩ gũtuĩka atirĩrĩri bũrũri ama, na rĩu anga ndĩmwĩtaga register. Nĩ ndĩrarorire ndĩrona nĩ ana maingĩrĩte kuma thaa 4 na ndĩrakiuga Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũtuĩka gĩtugĩ nĩ ũkaigua nawe wĩ gĩtugĩ, gũtuĩka mũtirĩrĩri bũrũri nĩ ũkaigua nawe wĩ mũtirĩrĩri bũrũri, gũtuĩka ithano rĩa Ngai nĩ ũkeigua onawe wĩ ithano rĩa Ngai. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩngenaga nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kwanyu,
na ngakena nĩ tondũ wa thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai nĩ wega gũshare na kũigua mũndũ aiganĩire tu nĩ tondũ wa Mwathani. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩngenaga nĩ tondũ hinya ũrĩa Ngai witũ atũhete nĩ mũingĩ na hinya ũrĩa Ngai witũ atwĩkĩrĩte nĩ mũingĩ. No ariũ na arĩ ithe witũ nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũrangenia na ũngenagia waku. Ona ingĩgeria gũkũiguĩra ũiru we rĩu ngũgũthoma na rĩtwa, ona ingĩgeria gũkũiguĩra ũiru we wĩ hau, ona ingĩgeria gũkũiguĩra ũiru we Mĩrĩeni, Lucy Kabugi, Nancy Kamau, Agnes Iburu, inyuothe mwĩ woro-inĩ, no wĩra wa tũhũ. Tondũ ndĩkĩtie kũmenya nĩ Ngai ũmũthurĩte na akamwamũra, na itangĩnyitĩrĩra ngoro ĩno itangĩmenyitĩrĩra, nĩ wĩra wa tũhũ ndĩraruta. Ithuĩ tũrĩ arĩa mainĩirwo rwĩmbo nĩ mũini wa rwĩmbo atĩ ũmanagĩrĩria rũgendo-inĩ, na gũkũ tũroge tũingĩhĩte ũmanagĩrĩria rũgendo-inĩ, na kũngĩkagĩa mũndũ ũkamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo. Na nĩndaririkana Milka Magere wa Ishari, ndirikana wanjĩrĩte mathiko ma your brother nĩ ũmũthĩ, na tũkoretwo tũnyitanĩte, no nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka, nĩ tũgũtũma mũndũ gwakĩa nĩ ngũtũmana, nĩ kũnyandĩkĩra hau ũnjĩre kana wanjĩrĩte nĩ ũmũthĩ kana nĩrĩ. Milka Magere nĩ ũmwe witũ na nĩ atigĩtwo nĩ brother yake, na Ngai witũ akĩmũririkane na akĩmũhotanĩre, tondũ ngoro igĩtigana nĩ ikoragwo na thĩna waguo. Ũguo Milka wĩyũmĩrĩrie na no tũgũcarania, nĩ ũkoretwo ũkĩnjetha na gĩkĩ nĩkĩo kĩgongona gĩaku na ndũrĩ wandiganĩria, ndũrĩ wariganĩrwo nĩ niĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie. Kwanja wĩ mũceke mũno na wĩ mũirũ, na rĩu nyonaga nĩ werũhire, nĩ wethakarĩire mwarĩ wa ithe witũ, Ngai akũrathime. Ũguo nĩ tũkwaranĩria nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgwĩka, tondũ kwĩnjetha-inĩ andũ me busy kũrĩa kũngĩ, no nĩ ngeragia mũno kũnyitĩrĩra andũ arĩa a online magĩa na bata, na ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo ngoro-inĩ, ti gwĩtua ndĩtuaga. Gũtirĩ wa nda na wa mũgongo, mũndũ wothe agĩa na bata, nĩ agĩa na bata, na to bata wa mathiko, ona bata wa mohiki. Aya manjĩtagĩra nginya rũracio rwao na ngaiganĩra, ngera Ngai nĩ thengio. Ona ingĩremwo nĩ gũthiĩ nĩ hoyagĩra ũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Mũnjĩtagĩra nginya nyũmba cianyu ndĩcihingũre, ngari cianyu ndĩcihoere, Ngai amũrathime. Kũnjĩhokera wĩra ũcio tu na kuona nĩ njagĩrĩire gũkũnyitĩrĩra, ũkarora ũkona niĩ mũndũ ũrĩa ũngĩnyitĩrĩra no Bishop ũrĩa mũnegeni ũgwĩtwo Gĩthiro wa Waithĩra. Ngai akũrathime. O ũguo nawe ũnjĩhokagĩra thigino yaku, mĩnoga yaku, ona niĩ no ngwĩhokere ũtungata ũyũ tondũ nĩ wa Ngai. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, atĩ ona ingĩgeria gũkũiguĩra ũiru ndingĩhota, tondũ niĩ ti niĩ ngũthurĩte. Ũira wa ma ũthurĩtwo nĩ Ngai gũkorwo wĩ hau. Maũndũ marĩa ũiguĩte na maũndũ marĩa wonete, korwo ti gũthurwo nĩ Jehova, hau ndũngĩikara. Mbara iria wonete igĩtũtungĩria na iria irũĩtwo na iria ihĩtũkĩte, korwo ti kwamũrwo wamũrĩtwo nĩ Ngai, hau ndũngĩikara. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa last Thursday, niĩ ndirikanagia maũndũ. Ndũgakĩmake mwarĩ wa ithe witũ, tũrĩ hamwe nĩ tũkwaria nĩ ngũkũhũrĩra thimũ. Kwani leo ni Thursday? Nĩ tũgũkĩaria.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ingĩgeria gũkũiguĩrĩra ruo no wĩra wa tũhũ. Tondũ we nĩwe ũthurĩtwo na ũkamũrwo nĩ Ngai. We nĩwe wĩtĩtwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ hekũgĩa na mũndũ ũmwe ũrĩa tũrĩmenyithagia mabataro ta maya, nĩgetha akabuatĩrĩra andũ arĩa marĩ online. Ngai nĩ egũtũhe mũndũ ũmwe tondũ ndĩ nyiki ndihotaga. Hakona mũndũ ũmwe na ndakagarũrũke andũ ta ũrĩa watũgarũrũkire wa 44 agĩthondeka kanitha wa online-inĩ wake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na akĩgarũra andũ meciria. No kĩrĩa ũhandĩte no ũkũgetha, ndũkamake. Tondũ gũtirĩ mũciĩ ũtekũgĩa na gĩkeno to nginya ũru. Airĩtu aitũ no maragũrwo, anake aitũ no maragũrana, no mũregũra, no mũragũrwo. Hakagĩa na mũndũ ũmwe ũrĩa tũrĩ contactaga nĩgetha aka-insist mwena-inĩ ũrĩa ndĩ. Na ti kũ-insist tondũ ndiraigua andũ aitũ. Okorwo gĩgĩtĩ kĩhiũ nĩ gĩkĩ njikaragĩra. Gĩkĩ rĩmwe gĩkorwo kĩhehete gĩkĩ hiũ. Nĩ kĩhehu no nĩ kĩhiũ gĩkĩ gĩtĩ. Wageria gwĩtirania ũguo ũkaigua mũgongo nĩ kĩhehu no nĩ kĩhiũ. No Ngai agatũteithia. Ũguo nĩ tũkũnyitanĩra na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkĩndeithia. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, menya hau ũrĩ wĩhokeirwo ho nĩ Ngai. Menya hau ũrĩ wĩhokeirwo ho nĩ Mwathani. Hau ũrĩ niĩ ti nĩngwĩhokeire. Tareke ngwĩre, kwĩ mũthenya ndahoyaga na marĩtwa manyu na ndarĩtie ũhoro ũcio. Nginya marĩtwa ma andũ arĩa mataingĩraga online no nĩ aitũ. Ngai akanjĩra ona ũyũ no witũ, ona ũyũ no witũ. Ngĩmaka, ona ũyũ nĩ niĩ ndĩmwĩtĩte. Tondũ no nĩ kũrĩa angĩ magaga kũingĩra nĩ kwĩhitha matikonwo. Arĩa matarĩ na ũhinga, Ngai akanjĩra nyitĩrĩra ũyũ, ona ũyũ no witũ. Na arĩa maingĩraga nĩ anyinyi mũno iterirwo nĩ itũ. Ngĩona nĩ Ngai ũgũthurĩte na nĩ Ngai ũkwamũrĩte. Tici nĩ ndungata ciakwa. No inyuĩ ndiũĩ mũĩ mũrĩa. Niĩ ndiũĩ mwĩciragia mwĩa. Andũ a Ngai ndiũĩ mwĩciragia mwĩa wĩra-inĩ ũyũ. Na ndiũĩ wĩheaga grade ĩrĩkũ. Sijui. Ndiũĩ wĩheaga grade ĩrĩkũ. Ndiũĩ. Ngwĩre grade ũrĩa ũrĩheaga. Thĩinĩ wa kambuni nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo JD, job description. Na o mũndũ arĩ department ĩrĩa agĩkoragwo ahetwo. Na andũ aingĩ arĩ ogĩ matithutũkanagia JD. Nĩ ũkoraga wĩra ũhĩtanĩte haha. Noguo nĩguo twatũrĩte kũrĩa twandĩkĩtwo. Atĩ no ngĩkora wĩra wa mũndũ ũkĩhĩa nĩ ũkũũmenyerera na ũti na ngoro theru. Tondũ tiguo wĩra waku. Nĩgetha ũkĩũrio kana akĩbutwo wĩra. Wĩra-inĩ ũyũ wa ũtungata, inyuothe mwĩna taitũ ĩmwe. Mwĩna taitũ ĩmwe.
taito ya ithano rĩa Jehova na atirĩrĩri bũrũri. Na Ngai nĩ njokereirie ũndũ ũyũ maita merĩ atĩ ti kwĩyugithia, ũndũ ũcio wĩho. Andũ a Ngai kũrĩ andũ thĩinĩ wanyu megũtwarwo rebo igũrũ mũno ũtungata-inĩ. Na arĩa mwambĩrĩirie kũhunjia online mũgĩtiga, ingĩriai mahoya online. Ingĩriai mahoya online. Na mũnyitanĩrĩre. Na tũnyitanĩrĩre. Nĩ kũrĩ andũ mahetwo power. Inyuĩ thĩinĩ wanyu. No ndiumũkanĩte. Ndũkae kwĩira na ndũkae kũnoga. Na ndũkae kwĩhũthia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ ũguo ũreyona tiguo ndĩrakuona. Ona tiga wĩyũĩ rĩtwa rĩaku, no ngũhe rĩtwa rĩngĩ. Niĩ no ngũbatithie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ti Ngai wa kĩũnũhu, ariũ na ithe witũ. Na ti Ngai wa macindano. Na ndakwĩra no ngũbatithie. Na ndũkanyite ũbatithio wa maĩ, nyita ũbatithio wa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. No ngũbatithie ngwĩte rĩtwa. Na rĩtwa rĩu ti niĩ ngũhete, na ti ndĩrarĩheana. Ũguo nĩkĩo ndakwĩra na ingĩigua ũiru ngũnũhe, na njage gũkwĩra ũguo ndĩrakwĩra. Already wĩ mũrathime. Na no ndĩiguithanĩrie nawe. Haiya. O nawe no wĩiguithanĩrie nani. Ũthamaki ũyũ nĩ wa kwĩnyihia. He kiugo kiugaga tũtuĩke agai hamwe na Kristo. Wĩ mũgai kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na ti shares ũgaĩte. Gũtirĩ dividend ũngĩona. Dividend nĩ muoyo wa tene na tene. Kĩrĩa ũkuona kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ariũ na ithe witũ, nĩ ũtugi na ũtungata wa Ngai. Nĩ nyonete komenti nyingĩ mũno cia Arioku mũthenya wa ira. Kũrĩ andũ aingĩ mũno kuma bũrũri wa USA, wa Spain, wa Australia. Bwana asifiwe sana. Gũkũ Kenya. Ira ndĩronire message nyingĩ mũno cia Arioku. Bwana asifiwe sana. Ndirakora atĩrĩrĩ, andũ nĩ mataũkwo. Nĩ wĩra wa Arioku. Na ndĩrerwo atĩrĩrĩ nĩ madamu ũmwe wĩ kũrĩa mwarĩ wa ithe witũ ũkoragwo wĩtagwo Diana kana Kogi State. Nĩ ũkũnjĩra kũrĩa ũkoragwo. Aranjĩra atĩrĩrĩ atĩ ngwatanĩro ya Danieli na Arioku yambĩrĩirie o harĩa harĩ kũrĩanĩra irio cia mũgũnda. Ũguo mũndũ ũgwĩtwo Arioku nĩ buildĩte trust harĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Ũguo nĩguo ndĩratarĩirio ndĩrerwo. Na ndĩrona nĩ revelation ya igũrũ mũno kuma kũrĩ Mama Kim from America. Ngai akũrathime.
ndona nĩ ngwatanĩro njega yambĩrĩirie tene, nĩ ngwatanĩro njega yambĩrĩirie tene. Ndĩragĩa na revelation atĩrĩrĩ, ũguo mũndũ ũgwĩtwo Danieli nĩacimbĩte gĩtira kĩa meciria mathũku kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Arioku. Danieli nĩarutĩire meciria ma mũndũ ũgwĩtwo Arioku wĩra, tondũ maũndũ marĩa mothe amwĩrĩire nĩ mahingire. Ona ndireciirĩtie ũguo. Na ikio ndĩrakwĩrire atĩ no nyende kũmenya we ũrataũkwo Arioku atĩa, no ngĩhota kũnyitithania. Na ndĩrakorire ona Waithĩra, Wanjirũ wa Njahĩ na andũ angĩ aingĩ mũno na Nancy na arĩa angĩ matũmĩte message deep mũno, Bwana asifiwe sana, ya revelation ya Arioku. Hau niho menyaga atĩrĩrĩ, kĩrathi gĩaku kĩhana atĩa. Nĩ mwĩkire gĩtũmaga njage gũkua ngoro? Nĩ mũrĩ mweciria to mũtinjũragaga ngoro gĩthomo-inĩ gĩkĩ na ũrutani-inĩ ũyũ? No tuoneke tarĩ ũrimũ, no ti ũrimũ. Rekei tũtungate Ngai ũrĩa we. Mũtikamake nĩ maĩ marĩa tũraikĩrio ma sewage, ti ithuĩ a mbere kũhakwo ndoro. O Elijah, mũndũ ũgwĩtwo Elijah, ngwendaga kuga Elijah akĩrare mũtondo-inĩ, na inyuĩ nĩ mũngĩathekerera. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia akĩrare mũtondo-inĩ, githĩ macio to maĩ ma gĩko ahakirwo? Githĩ ndararaga ohithanĩtio na ndungu? Githĩ ti Ngai wa mahonokagia? Tiga kũmaka nĩ thĩinĩ ũrĩa ũragerera thĩinĩ waguo, tiga kũmaka nĩ kũnyararwo kũrĩa ũnyararĩtwo thĩinĩ wa family, tiga kũmaka nĩ gĩcambio kĩrĩa ũcambĩtio we na mũthuri waku na mũtumia waku, tiga kũmaka. Nĩwe Ngai arenda ũtuĩke Arioku wa ihinda rĩrĩ. Mũratũmire hingũre meciria na njĩra njarie mũno ũndũ itarahingũrĩte, tondũ ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ, ũngĩenda gũtuĩka mũrutani mwega, onawe thikĩrĩria. Nĩ thikagĩrĩria maandĩko marĩa mũheaga, nĩ thikagĩrĩria audio iria mũndũmagĩra na maũira marĩa mũndutagĩra, ti atĩ ndithikagĩrĩria. No ũira harĩ ũndũ ũmwe wĩkaga, ũira harĩ ũndũ ũmwe wĩkaga ngoro-inĩ yakwa na meciria-inĩ makwa. Ũira ũmenyithagia ndĩrĩ o wĩra-inĩ, na ngamenya roho wothe wa ndamathia nĩ mũhote. Ino ndĩrarutĩirwo ũira nĩ andũ ana, maũira makĩrie kũhanana, no ũmwe tu no ũrarĩ tofauti, na ti makirie nĩ mahanaine. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũira ũmwe wa mbere, mwanake ũmwe arandutĩire ũira, mena baba wao na mamu wao agĩcokio thukuru, na aranjĩra dadi ndagũthikagĩrĩria. Anasemanga tuko serious sana, lakini mimi na mom nitagũthikagĩrĩria. Haya, atĩ nĩgetha dadi ambĩrĩrie gũthikĩrĩria rĩ, mathira gũcokia mwanake thukuru. Athomaga na gũkũ Eldoret University wa Rajirire ĩtagwo atĩa? Nĩ nyingĩ. Atĩ makiuga atĩrĩrĩ, maingĩre betũrũ-inĩ, maingĩre hau betũrũ-inĩ, manyue gacai na meteithie. Baba wao haraigire ngari rĩ, magĩkorwo nĩ moi mothe, na makĩingĩra washroom
no thutha wa second ta 45 ngari ĩyo nĩ yagũthĩtwo nĩ turera na ĩgaikio na kũu ĩkaharagania. Mwanake ũcio arathekagia tondũ no mwanake mũnyinyi ati unajua sasa pasi tulikuwa tunaokota chapati huko tondũ o matiakĩgũthirwo nĩ mapaki ngari nĩ maingĩra washroom na atĩ nĩ twahoete rũcinĩ rũu nao no nĩ ndiakĩmenyire tondũ tukĩrĩ mĩtambo-inĩ wakaingia washroom na hao akĩmana mwĩke haraka mũngore hanyue cai oragia atĩrĩ ngari ĩyo yagũthwo nĩ yao hawajui turera ilitoka wapi, hawakuwa ndani. Ni mwanake ucio yariragia ni safasi no igwa. Sasa unajua mimi nilikuwa naokotelea tuchapati twangu huko. Ciana ici nacio no njega Ngai acirathime. Amen. Marorire ngari yao makiaga gwitikia na matiarĩ thĩinĩ. Ngai areketie andũ acio marũgame nĩ kĩbetũrũ-inĩ. Nĩ mũĩ ihoya rĩrĩa tũhoyaga Ngai atũtigithũkanie na mĩtino ya barabara, Ngai nĩ aiguaga. Nĩ mũĩ mahoya marĩa tũhoyaga Ngai atũtũmĩre araika me mĩtũkĩ, Ngai nĩ aiguaga. Araika gũkũhonokia narua na makoragwo magwetereire harĩa ũru werekeire. Makoragwo magwetereire araika cia Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndagĩka nyinyi mũno mawĩra mangĩ njiguaga andũ makĩruta nĩ matũmaga menyere ti therũ nĩ ũtungata Ngai atũhete. Ti therũ nĩ ũtugi wa Ngai. Na reke ndĩmwĩre Ngai witũ nĩ atũgitagĩra. Ngai witũ nĩ atũhithaga na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ. Ngai witũ nĩ atũmenyagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ũira ũngĩ ndĩraheirwo ũrangenia ũraringanire na wĩra wekĩkire haha Thome hĩndĩ twaikaraga Thome. Rũthingo slab ya igũrũ ĩkĩmomoka. Tũikarĩte thĩ na kana getagwo Karicho ka Pastor Monica. Ge kanini mũno, ge kamĩeri. Rũthingo rũkĩmomoka kuma igũrũ. Tũtiũĩ kana ke haha rwagũire haha ũguo. Acio nao slab iramomokire me thĩinĩ wa nyũmba na gũtirĩ ona ũndũ ona ũmwe maraĩkire ona matina ona mahunyũka na rũkũngũ rwaingĩra matũ na maniũrũ na magego. Gũtirĩ mũndũ ũratihirio family ng'ima. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno mũkũhonokio na mũhonoketio thĩinĩ wamo nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ. Ndagĩka icio woyaga igĩrĩ cia gũka tũthome kiugo kĩa Ngai nĩ ũgitĩri mũnene mũno na nĩ ũhotani mũnene mũno wa Ngai tondũ tũratĩithia Ngai na tũtikagwo tondũ tũrĩega. Tũtikagwo ũguo tondũ wa gũthinga ithuĩ. Niĩ ingiuga ndirĩ mwĩhia nĩ kwĩhenia ingĩhenia. Ingiuga ndi mwega nĩ kwĩhenia ingĩhenia. Ona Jesũ ũrĩa njaragia ũhoro wake oigire ti mwega. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ. Kiugo gĩkĩ wonaga tũgĩthoma gĩkĩ nĩ gĩkũgitagĩra, nĩ gĩkũmenyagĩrĩra na gĩtwaranaga nawe
ona nginya riria ukomete ukerigwo na ni ugwitikania nani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndugakue ngoro nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Arioku nĩ atũmĩte andũ marie mũno na moige mũno, na ataũkĩke wega mũno. No niĩ harĩa hathekagia nĩ haha hanyũkirie Danieli kwĩ mũthamaki. Ũndũ ũcio ndĩwonaga life na hanyũkia thia geke wega. Mũhanyũkania nĩwe wĩna authority ya kuma kũrĩ mũthamaki Nebukadnezaru. No ndaramisius wabici, ndarahũthĩra wabici ũru, arahũthĩra wabici wega. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Haya, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Ngai witũ amũrathime mũno mũno arĩ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũtwaranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe. Jika nĩndagĩcoka thutha mũno. Tareke hanini tũingĩre thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 41. Na ibuku rĩrĩ Kĩambĩrĩria 41 rĩ, tateithio nĩ Ngai ũrĩthome kuma verse 1 ni nene nginya chapter 57 ũrekie kũrĩthoma rĩothe Kĩambĩrĩria 41. Tondũ niĩ ndihota kwamba kũrĩthoma rĩothe rĩ, wambe ũtaũkwo nĩ hinya wa iroto na cioneki. Gũtirĩ kĩoneki na kiroto gĩtangĩgũtwara kũraihu. Ingĩenda wambe ũtaũkwo nĩ hinya wa kiroto, na nĩtũkwaria hinya wa kiroto na ũhoro wa cioneki iria mũndũ arotaga arĩ ũrĩrĩ, iria ciarĩtio ũhoro wacio nĩ Ayubu 33 nĩ kwanjĩrĩria verse 14. No nĩ kwenda tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15 nĩgetha ũhote ku understand. Maandĩko matheru maroiga atĩrĩrĩ ma Ngai. Nake Firaũni akĩra Jusufu atĩrĩ, nĩ kĩroto ndotete. Tarora mũthamaki ũyũ na mũndũ ũyũ gwĩtwo Jusufu. Ucoke ũrore thutha wa Jusufu gũtaũra kĩroto gĩkĩ kĩa mũthamaki gwĩtwo Firaũni, level ĩrĩa akinyirio nĩ ũhoro wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Mwathani Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nake Firaũni akĩra Jusufu atĩrĩ, ugai ameni, nĩ kĩroto ndotete na gũtirĩ mũndũ ũhotete gũgĩtaũra. Gũtirĩ mũndũ wĩna hinya wa gũtaũra iroto tiga ũũgĩ wa Ngai, tiga ũmenyo wa Ngai arĩ na ithe witũ. Mũthamaki ararutĩra mũndũ gwĩtwo Jusufu ũira, akĩmwĩra nayo ngumo yaku nĩ nginyĩire, ngerwo atĩ ũngĩigua kĩroto wahota gũgĩtaũra. Ũyũ nĩ kũigua, tondũ nake mũthamaki Firaũni
nyoiga nĩ arotete kĩroto no igore arotete. Na Yusufu nĩerwo ũngĩigua kĩroto na matũ maku ũtarĩrio kĩroto no ũhote gũgĩtaũra. Mũndũ ũyũ wa Ngai akinyire level ĩrĩkũ? Nĩ tondũ wa kĩroto. Danieli akinyire level ĩrĩkũ? Nĩ tondũ wa gũtaũra kĩroto kĩa mũthamaki Nebukadnezaru. Tareke tucoke na thutha hanini laini ya 14 thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 41:14. Bwana asifiwe sana. Tucoke na thutha hanini. Nake Firaũni agĩkĩrekania agĩtithia Yusufu nao andũ makĩmũgĩra narua. Ũguo hena ihenya through kĩroto nĩ kũrĩ maũndũ marahekanwo namo gũtikae kũhĩtana. Aya nao nĩ andũ magĩrire mũndũ ũgwĩtwo Yusufu makĩmũgĩra na ihenya narua. Yusufu ruta kũngũrũ rĩ nĩ nguo iria ciĩkagĩrwo cia njera iona cia stripes thaka mũno cia blue na white. Ruta kũngũrũ narua ona ndiũĩ kana thira nacio. Ũguo hena ihenya ũtaũri-inĩ wa kĩroto arĩ na ithe witũ. Hena ihenya ũgĩ-inĩ wa kĩroto no taũku-inĩ no menyo-inĩ ũrĩa Ngai aheanaga. Hena ihenya. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria ũigue. Nake Firaũni agĩkĩrekania agĩtithia Yusufu nao andũ makĩmũgĩra narua mamũrutĩte kũu korokoro-inĩ. Ugai ameni. Nake Yusufu agĩkĩenja tondũ njera rĩ gũtikĩenjagwo hihi. Akĩenja rasta macuĩrĩ mena gĩko matarĩ mathambie. Ndũkanaire andũ a makora macuĩrĩ manene marasta. Tene mwatũire mugaga nĩ mĩkora no niĩ nĩ ndoĩ ti mĩkora. Rasta tayo na ndimũri wakwa nĩ akĩrĩ rasta. Rĩu no mwana wa Bishop Mwathani arogocwo. Rĩu arĩgĩkwo atĩ na nĩ ĩnji yake. Na hau agerete noho ndagerete ona nĩ ndagerete tũnini na tũkagwa haha. Ngĩrwo tũtingĩhunjia hĩndĩ ĩyo. Korwo nĩ ta rĩu ndingĩcienja andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana no rĩu ĩnjuĩrĩria gĩkĩhĩtũkĩte. Yusufu agĩkĩenja akĩruta nguo ĩrĩa ehumbĩte kũngũrũ akĩmĩruta. Nguo ya njera akĩmĩruta. Nĩ tũkũruta nguo iria twĩ nacio cia cioho. Tutatoa hizo manguo. Kũngũrũ icio nĩ tũgũciruta. Ũyũ nĩ nguo ehumbĩte ya njera. Ũyũ nake nĩ kũigĩrwo irio metha-inĩ ya mũthamaki akoigaca. Yusufu akĩmenya ndingĩthiĩ harĩ mũthamaki na rasta. Ndingĩthiĩ harĩ mũthamaki na njuĩrĩ cagi. Ndingĩthiĩ harĩ mũthamaki na mohawk. Nona mohawk ũrĩa andũ menjaga nĩ ndamũthomeire ngĩmwĩra nĩ maandĩko. Nĩ science cia ngoma. Ngai ndĩmwĩre atĩ ũrenjwo mohawk haha ũguo na akĩrĩ ũguo itikoragwo ci cia Ngai. Nĩ maandĩko meho na nĩ ndĩmũthomeire. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ atĩ nake Firaũni agĩkĩrekania. Nake Firaũni agĩkĩrekania agĩtithia Yusufu nao andũ makĩmũgĩra narua mamũrutĩte kũu korokoro-inĩ. Ũguo mũndũ ũyũ ũgĩ wa Ngai ũramũkora o harĩa arĩ. Ũramũkora korokoro-inĩ. Nake Yusufu agĩkĩenja akĩruta nguo iria ehumbĩte mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Agĩkĩra nguo ĩngĩ njega ya gwĩtĩkĩrĩka kũingĩra kũ State House. Agĩthiĩ agĩtonya he Firaũni. Hallelujah. Teke tucoke thutha hanini laini ya 13 nĩgetha tũroge tũke laini ya 16. Mwathani arogocwo mũno. Na gũgĩkinya atĩ o ta ũrĩa atũtaũrĩire iroto citũ ũguo noguo gwakinyire nĩ ũndũ niĩ nĩ ndacokirio wĩra-inĩ wakwa. Aya nĩ andũ arĩa ataũrĩire kĩroto. Ũguo mena confidence atĩrĩrĩ o ũrĩa gũthiĩ gũtaũrĩra mũthamaki kĩroto noguo gũgũkinya na noguo gũkwĩrwo. Nake ũcio ũngĩ agĩcurio mũtĩ igũrũ ataũrĩire andũ erĩ. Na tũtigataũrĩrwo cia gũkua Mwathani cia gũcurio mũtĩ igũrũ. Ũyũ agĩkania kĩrwo coka wĩra-inĩ waku. Mũndũ nĩ abutagwo na agacokio wĩra.
na ndugacoke kuria mugate wa muthamaki, ndugacoke kwirwo ruga cabaci 10 ukaruga cabaci 18 ukari 4 na ugakwira ciana 4. Bwana asifiwe sana. Tareke turuge toke line ya 16. Na ndakwira nigetha utaũkwo nĩ ũhoro wa kĩroto gĩkĩ wega rĩ, ta thoma kĩambĩrĩria 41 yothe ũrĩkie kinyĩte 55. Mũndũ ũyũ agĩcurio mũtĩ igũrũ tondũ nĩ ataũrĩrwo kĩroto kĩu nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jusufu. Ũũgĩ ũyũ wa Jusufu wa gũtaũra iroto ahetwo nĩ Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ, ahetwo nĩ Ngai na ahereirwo korokoro-inĩ. Korokoro-inĩ njuĩrĩ yarĩ na gĩko na Ngai ndagire kũmwarĩria. Akĩyenja na nyona ta menjaga na kanyũi kana na banga. Agĩcoka akĩruta kũngũrũ, akĩruta nguo icio cia njera, agĩcokia tũkuo twake, agĩthiĩ harĩ mũthamaki Firaũni. Na andũ aya mararuta ũira andũ erĩ marutaga wĩra kambuni-inĩ ĩmwe. Ũmwe akĩrwo nĩ egũcokio wĩra, Bwana asifiwe sana, na atige mĩtugo mĩũru ya kũrĩagĩra cabaci ciene riko, na atige mĩtugo mĩũru ya kũgaya cukari akainũkia, na atige mĩtugo mĩũru ya gũtahia maguta te gũthũkĩte mũno. Mbarathi ndĩohagwo kanua ĩkĩgetha ngano, ũgakĩiya maguta ma mũnene waku. Icio nĩ indo imwe iria itũmaga Ngai anyarare aruti a wĩra. Mũruti wa wĩra nĩ anyararagwo nĩ tondũ wa kũiya kĩndũ gĩtarĩ gĩake. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na ithe witũ. Reke twĩthome raini ya 16. Jusufu agĩcokeria Firaũni akĩmwĩra atĩrĩ, ũhoro ũcio ndumaga harĩ niĩ. Haleluya. Mũtiuge ameni nene. Na gĩkĩ gĩkorwo gĩ kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Sara nĩ ũgwĩkĩra kiugo gĩkĩ nĩ ũkũ highlight. Tũgũkĩingĩria kũu mitandao-inĩ. Jusufu agĩcokeria Firaũni akĩmwĩra atĩrĩ, ũhoro ũcio ndumaga harĩ niĩ. Ũtungata ũrĩa tũratungata ndumĩte kũrĩ ithuĩ. Ndumaga harĩ niĩ mwene. Ngai nĩwe ũgũcokeria Firaũni ũhoro wa gũtũma agĩe na ũhoreri. Ũguo nake mũthamaki ũyũ rĩ arĩ ona maũndũ ma mbũkĩrĩra. Na nĩkĩo ndakwĩrire korwo no ũririkane ibuku rĩrĩa Danieli rĩirwo tũrĩgũtũcokia nginya kĩambĩrĩria, nĩgũtũcokia kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, nĩgũtũtwara kĩrĩkanĩro kĩerũ, na ngĩkwĩra maũndũ macio mothe Ngai nĩamekĩrĩte mũtwe-inĩ ũyũ na ngoro-inĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũtira strain gwetha kĩndũ gĩgwĩtwo reference. Bwana asifiwe sana. Ati Jusufu agĩgĩcokeria Firaũni akĩmwĩra atĩrĩ, ũhoro ũcio ndumaga harĩ niĩ mwene. Ngai nĩwe ũgũcokeria Firaũni ũhoro wa gũtũma agĩe na ũhoreri. Ũguo na mũthamaki ũyũ arĩ na roho wa mbũkĩrĩra. Roho wa mbũkĩrĩra nĩ ũkinyagĩrĩra thamaki. Wakinyĩire mũthamaki Firaũni no gĩkinyĩre mũthamaki Nebukadnezaru. Ithe ndona nake mũrũ ithe witũ Jusufu. Ĩta njĩra atĩrĩrĩ, Jusufu no ũyũ tũraria ũhoro wake arĩ mũriũ wao. Jusufu arĩ mũriũ wao. Jusufu agĩgĩcokeria Firaũni akĩmwĩra atĩrĩ, ũhoro ũcio ndumaga harĩ niĩ mwene. Ngai nĩwe ũgũcokeria Firaũni ũhoro wa gũtũma agĩe na ũhoreri. Ta ringithania kiugo gĩkĩ na mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Rĩrĩa erire Arioku mũthamaki arĩ kwaria maũndũ ma mbũkĩrĩra, maũndũ matarĩ na mũtwe. Haha Danieli nake agĩthiĩ agĩteng'era, agĩthiĩ agĩetha Shadraka, Meshaki na Abednego, magĩcokanĩrĩra nĩ tondũ wa kũhoya Ngai. Ngai onanie ũrĩa kũrotetwo na ũtaũri wa kĩroto kĩu. No Firaũni nĩarera Jusufu atĩ ũngĩigua ũrĩa mũndũ arotete nĩ ũtaũraga kĩroto.
Ũgĩ ũyũ nĩ ũkĩrũkanĩte, ũmenyo ũyũ nĩ ũkĩrũkanĩte no nĩ wa Jesũ witũ. Mwathani arogocwo. Na ngwĩciria nĩ mũkũririkana ngĩmwĩra nĩ tũgũcoka nginya na gũkũ kĩambĩrĩria. Harĩ mũndũ wanjũririe atĩrĩrĩ, Danieli rĩ, na kĩambĩrĩria ĩrokĩra kũ? Nĩkĩo ndakwĩrwo ũthiĩ ũthome kĩambĩrĩria 41 yothe. Nĩ ndona nĩ twacokerio wega. Nĩ glad well Jacobson nake Jokla nyoiga nĩ Jacob and Lecho. Haya. He handũ ndĩrenda tũkinye na nĩho ndĩrenda tũkinyanie ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩkĩo ngwĩraga gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ũkani tũcire twenyũre ngoro. Jacob and Lecho nĩo maciarĩte Jusufu. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Marĩ ariũ ao, marĩ ariũ a Isaka. Bwana asifiwe sana. Na marĩ ariũ a Isaka rĩ, Isaka arĩ mũriũ wao. Githĩ ndũkĩũĩ? Mwathani arogocwo. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Danieli rĩ, kũratuĩka arindũrirwo mũhĩrĩga-inĩ wao wa Juda. Juda ciarĩtwo nũ? Nĩ Jakubu, nĩ Jacob na Lecho. Rũrũ nĩ rũciaro rwa andũ a Ngai. Rũrũ nĩ rũruka rwa Kĩburu rũrĩa rũtathiragwo nĩ mũng'ong'otũ. Na ndiũĩ ũcio nĩ mũtũ no Hira Mũgathondu nĩ ekũnjĩra. Hira Mũgathondu tanjĩra mũng'ong'otũ nĩ mũtũ. Bwana asifiwe sana. Mwena Monya wa Njeri na Robert, inyuĩ nĩ inyuĩ athuri a kanitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩo ndakwĩrire nĩ tũkwenjera. Ũndũ ũyũ wĩna Danieli nĩ wa gwĩtua, nĩ wa kĩhumo kĩa andũ ao. Bwana asifiwe sana. Tondũ maandĩko moigaga Danieli nĩ wa mũhĩrĩga wa Juda. Nake Juda arĩ mũriũ wa mũndũ ũgwĩtwo Jakubu. Jakubu akĩrathimĩra a Juda na akĩmwĩta kĩana kĩa mũrũthi na akĩmwĩra nĩ harĩ we ũhoti ũriumaga, nĩ harĩ we mũhonokia koima. Kiugo mũhonokia nĩ harĩ we ũkoima. Rekei ndĩmwĩre mũhĩrĩga-inĩ wa Juda nĩ ngũgũtarĩra na nĩ ngũkwĩra andũ aigana mahonoketie Isiraeli a mũhĩrĩga wa Juda. Thoma kĩrĩkanĩro wega. Andũ magwetetwo nginya kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ a mũhĩrĩga wa Juda. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa kĩrathimo kĩa Jakubu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mwene ũhoti. Ũguo rĩ, kĩroto gĩkĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Firaũni ataũrirwo nĩ Jusufu, kiugo kĩa Ngai kĩroiga ahorere. Ũguo andũ nĩ magũrũkagio nĩ iroto. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Ngai nĩ arĩ ũhoti. Mũhĩrĩga-inĩ ĩno ya 12 ya Isiraeli rĩ, nĩ tũkũrora mũhĩrĩga ũrĩa wendetwo na mũhĩrĩga ũrĩa ũtendetwo. Ciana cia Lea na ciana cia Lecho nĩ tũkũrora. Tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ na mũnguhĩ o ũguo tuĩ, tondũ kĩrĩ o baba wanyu mĩ. Nĩ tũkũrora ciana cia rĩrĩ cia mũtumia ũrĩa bangĩte ũciari na ũtabangĩte ũciari, cia mũtumia wendetwo na mũtumia ũtendetwo. Mbegũ icio nĩ ihananaga. Nĩ ũramenya, ndimenya nĩ atĩa hathiaga. Mũthuri angĩkorwo na atumia erĩ rĩ, ũrĩa maandĩko makiuga thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani rĩ 21:15 rĩ, atĩ mũndũ angĩkorwo na atumia erĩ
umwe mwende no umwe muthure ucio woka wa thutha ithenya-inĩ rĩa ũcio muthure kiugo kĩa Ngai kiugaga ũngĩkagĩa na ciana ndukanatue nĩcio cia marigithathi iria wakora mũciĩ ũcio. Mwathani arogocwo mũno. Okay, nature twarie kĩ nature kwanyu nĩ njũĩ we are all polygamous na twĩtĩkĩre ũguo. No nĩ ũthiaga ũgakora atĩrĩrĩ, kwa mami wanyu mũnyinyi-rĩ nĩkuo baba wanyu ainũkagia nyama, nĩkuo baba wanyu ainũkagia tũtunda ta tũtũ Jacob ahenagĩrĩrio natuo nĩ ahiki ake. No ũgakora kũinũkagio nyama-rĩ nĩ kwa bacire, ndiũĩ nĩkĩ gũthiaga ũgakora nĩ kwa bacire kana nĩguo kĩrire. Ugakoraga inyuĩ mũtonaga kanyama-rĩ, rĩu thikũ ici mũgate sasa mama mkubwa alikuwa anafikiria ati sisi ni nyenje, si unaona Mungu ametuinua. Okay, ni guthianga ũguo njika nĩ mwĩharĩirie tũmenya nĩkĩ gĩtũmi. He mũndũ ndĩreririe atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩ aingatanaga, hena tungatĩri ndĩreririe ũguo ira, Ngai witũ nĩ aingatanaga. Mwathani arogocwo, Ngai arotũhe ũũgĩ na Ngai arotũhe ũmenyo. Teke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 17 nĩ twathoma 16. Teke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 17 kĩambĩrĩria 41 verse ya 17. Firauni agĩkĩra Jusufu atĩrĩ, kĩroto-inĩ gĩakwa-rĩ, nĩ kũrũgama ndĩrarũgamĩte hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ. Arabu mũthamaki kũrathiĩ atĩa? Na atĩrĩrĩ, rũĩ-inĩ rũu haroima ng'ombe mũgwanja kuo thĩinĩ, noru na njega mũno, nacio iraitĩka kũrĩa nyeki ya rũĩ-inĩ. Ugai ameni. Iki nĩ kĩroto, rĩu nĩ gũtarĩria aratarĩria Jusufu. No ũririkane Danieli ndaratarĩrio, Nebukadnezaru onake nĩ mũgeria. Ũcio mũthamaki nĩ tũkũrorana nake. Na thutha wa icio haroimĩra ng'ombe ingĩ mũgwanja hinyaru. Ici nĩcio mugaga hĩnju, ng'ombe mũgwanja hinyaru, itarĩ njega ona hanini, na ndirĩ ndona ingĩ tacio njũru ũguo bũrũri wa Misiri wothe. Haleluya. Ũguo ng'ombe ciakuo ciarĩ njega, ciahanaga ng'ombe cia Bashani, mĩgoma ya Bashani, ndũrũme cia Mesopotamia kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu atũraga. O kũndũ nĩ gwathĩrĩirio mahiũ ma mũthemba mũna. Ta nĩ tuonaga ng'ombe cia hĩa iria nene cikoragwo haha Uganda, cikoragwo haha Uganda, ng'ombe cia hĩa nene, hĩa thaka. Bwana asifiwe sana. Ukamenya ng'ombe ĩyo ya rũhĩa rũu-rĩ yonekaga kũ? Rũhana rwa mbogo. Ta rũra mbogo wona ũrĩa rũhĩa rũthaka rwĩkũnjĩte kaũndũ haha ũguo, wacoka rũkoimĩra. Ngai nĩ ombĩte indo ciake. Haleluya. Haya, nĩ arakiuga atĩrĩrĩ, Daniel ndarĩ ona ingĩ tacio njũru ũguo bũrũri wa Misiri. Ũguo twarĩ tũgombe tũcomi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ Jusufu ũratarĩrio, na tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Neno nĩ reference ĩmwe. Haya, nacio ng'ombe icio mũgwanja hĩnju mũno itarĩ njega irarĩa ng'ombe icio mũgwanja noru cia mbere. Kĩroto gĩkĩ rĩrĩ ndwagĩkĩririkana. Na ciarĩkia gũcirĩa-rĩ, gũtingĩmenyeka atĩ nĩ icirĩte, no ikonagwo irĩ njũru o ta ũrĩa iratariĩ mbere. Ndiragĩũkĩra toro. Ng'ombe ici mũgwanja hĩnju cirarĩa ng'ombe iria ciĩna hinya, igacoka ũrĩa ciuma. Nĩ ũrĩwona andũ arĩa metagwo gatanga noru. Ngwĩciria nĩ tũgombe rĩtwa rĩu rĩumire haha, tondũ rĩrĩ
nĩ kũrĩ andũ ona mangĩrĩa cabaci mũgwanja na thani igĩrĩ cia minji na avocado igĩrĩ, maikaraga ũguo, andũ ũngiuga nĩ marĩte kĩndũ no ahĩnju. Ta rĩu niĩ mũtũrĩre wakwa ngwĩre lifestyle yakwa ya thĩinĩ hanini, niĩ ingĩrĩa ciumia igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio, ndĩe wega rũcinĩ na ranji na hwainĩ, mũtingĩmenya andũ a Ngai. Niĩ ndĩrĩ andũ arĩa manenehagio nĩ makima, ndĩrĩ andũ arĩa manenehagio nĩ macabaci, ndĩrĩ andũ arĩa manenehagio nĩ nyama, ndĩrĩ andũ arĩa mathakaragio. Nĩ ndaririkana ndĩ wa mũthemba wa Danieli, gũthakario nĩ irio iria ciagĩrĩire. Nĩ kũrĩ andũ ona mangĩrĩa ona uwa mũkĩrumwo, ũyũ ona angĩikio maguta-inĩ rĩ, ahana ng'ombe iria cia kũrĩa kwa Firaũni, ona ciarĩ iria noru rĩ, citiacenjirie. Bwana asifiwe sana. No tũthiĩte, no tũrathoma kana nĩ tũcokire. Na rũgano rũrũ rwa Danieli handũ rũgũkinya rũgĩe camaĩ, hayaya, na nĩho tũrorete. Kwanja wona twaingĩra reference iria Roho Mũtheru wa Ngai andeithĩtie, ingĩona tũtareciria ũhoro wacio, no Roho nĩ tondũ wa gũtwenda nĩ atũgĩrĩire ũguũrio ngoro-inĩ ya Ngai. Haleluya. He handũ rĩgũkinywo na ndageria kũrĩtigithĩria Ngai gwaca, na nĩho rĩrorete, na nĩ kĩambĩrĩria-inĩ. Naguo ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ, na wĩtĩkagĩre gũcea kiugo gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiĩ kana mwamenya kĩndũ kĩa rĩrĩ, harĩ indo icio ciĩtagwo atĩa? Icio ciĩtagwo cia hybrid, indo cia mũciarithanio. Nĩ kũrĩ indo cia mũciarithanio, ũgakoraga icungwa na rĩa ciarithanio na ibabaĩ, na rĩa ciarithanio na kĩndũ kĩna. Nĩ tũkũrora mũciarithanio wa Jakubu na Lea, nĩ tũkũrora mũciarithanio wa Jakubu na Rachel. Ngai witũ ndakĩmũrathime, na Ngai witũ ndakĩmũhotanĩre mũno, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ tũkũmenya mũciarithanio ũyũ rĩ, ũrutĩte itunda rĩhana atĩa. Mũndũ ũtarĩ maitho rĩ, mũndũ wĩna maitho maciri, na nĩ arahota gũciara rĩ, araciara kĩ? Ugai ameni. Mũndũ wĩna maitho mega, mũndũ mũthakari, mũndũ wa kwendeka rĩ, mũndũ ũraikara agĩcũnaga iromo nĩ ũrĩa athakarĩte rĩ. Haleluya. Mũndũ ũraikara akĩinagia njuĩrĩ ũguo nĩ ũrĩa ĩ nene rĩ, aciara kĩ? Macio mothe ndũrĩ kũndũ kũngĩ ũkũmenya tiga gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV, ũgĩthomithio nĩ Bishop John Gĩthirĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Roho wa Ngai andeithia, rũciũ no tuone ũhoro ũyũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Tũgathoma ibuku rĩa Thaburi, reference Ngai etĩkĩria. Na ũthiĩte ibuku rĩa Thaburi, ũthiĩte tondũ wambĩrĩria 104, 105, 106. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. No mũthĩ mũngĩhota kũhotha mũtihothe andũ a Ngai. Wĩra ũyũ nĩ mũĩ wĩna mwene na nĩ inyuĩ mũkũũruta, nĩ inyuĩ mũkũũruta na indo cianyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata ũyũ, nĩ thengio nĩ ũũgĩ waku na ũmenyo waku na ũũgĩ wa kiugo gĩaku. Nĩ thengio Ngai. Honokia no honokie kĩgongona gĩkĩ, njiguĩrĩra tha Ngai, iguĩrĩra andũ aya tha Mwathani. Tũkũruta wĩra ũyũ na indo iria tũhete na kiugo gĩaku, tũkũruta wĩra ũyũ nawe tondũ ĩtũtiganĩria, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũgũkĩririkanio ũhoro wa mweri 3 wa 10,
tugienda igongona rĩa kwĩra Ngai nĩ thengi na nĩtũkũgĩa na thutha ũcio Ngai nĩegũtũteithia ũrĩa tũgwĩka. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you. mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-inĩ citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no